tuthikiririe mawoni ma aciari kuma kuria mwena wa Molo kuria turanyitanira na mwandiki witu Sam Njuguna agikorwo ni uratwamukira hihi aciari aria waranirie nao mutukanio uyu umakorire mebangite atia gatho cia mwanya muno na nĩ mũtoguo wa gĩtarĩria hũrĩte kambe gatagati-inĩ ga taũni ya Moro kĩroko gĩkĩ na kũrĩa tũragĩkĩaranĩria na aciari oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi matiganĩte na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩrora maingĩ megiĩ mĩhango ya gwĩcokereria mathukuru na ũrĩa ũragĩkĩona haha thutha wakwa ĩno yothe ĩgĩkoragwo ĩrĩ raini ya gũgĩkorwo ciana cia thukuru igĩũka gũkĩharĩrĩrio makĩria haha nĩho atumia arĩa magĩkoragwo magĩgĩtuma nguo cia thukuru makoragwo magĩgĩthiĩ na mbere na mĩhango yao na kwa ihinda rĩrĩ ũragĩkĩona thutha wakwa nĩ atĩ mĩhango no mĩnini mũno makĩria kuona kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ namba ya arĩa maragĩkĩyumĩria nĩ gĩkĩrĩkĩtie gũkorwo gĩgĩcokete thĩ kumana na rĩana rĩrĩa rĩgĩkorirwo rĩgĩkĩheanwo ũmũthĩ nĩ thirikari na kwa ihinda rĩrĩ ũguo nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩigua igũrũ rĩgiĩ aciari marauga atĩa kumana na ikinya rĩa thirikari gũgĩkorwo ĩgĩkĩcenjetie tarĩki cia gũkĩhingũra thukuru gũkorwo ngĩkĩnyitanĩra na aciari erĩ kuma taũni-inĩ ya Moro na tũgĩkĩigue marĩ na woni ũrĩkũ thutha wa ikinya rĩrĩ rĩa thirikari. Karibu sana gũkũ kwa Inoro TV na no nyende gũkorwo ũgĩkĩrora harĩ ũguo na ũgĩtũtarĩrie wewe ta mũciari-rĩ ũraigua atĩa thutha wa ikinya rĩa thirikari gũkorwo ĩcenjetie tarĩki cia kũhingũra mathukuru. Reke njuge thirikari nĩ ĩka wega mũno nĩ gũcenjia na wa mbere njĩtagwo Hospital Nguru na reke njuge nĩ tũkenete tondũ thirikari nĩ ĩracenjirie ũhoro wa kũhingũra thukuru tondũ twarora mĩena na mĩena ũrĩa maĩ mathiĩte magĩkuaga andũ mĩena na mĩena nĩ atĩ ona ciana citũ nĩ tũraiguaga hinya mũno tukiuga nĩ ciathiĩ thukuru na rĩngĩ mwana nĩ arauma rũcinĩ ũgacoka gũkaura thaa 8 ugacoka mbura ĩgakĩra mwana ũcio akaremwo rĩngĩ kũngĩ nĩ marakĩra njũĩ agakorwo ndangĩhota gũkĩra rũĩ na moroba nĩ mũĩ ciana nĩ cia kwa attempt maũndũ nĩ kahinda kanini ũigue ciana cigana ona nĩ ciorĩra maĩ-inĩ na tũtingĩenda kũigua ndeto ta icio koguo nĩ twakena nĩ ũndũ wa thirikari kwamba kũrũgamia mathukuru twambe tũrore ũhoro wa rĩera angĩkorwo andũ agima makuĩtwo na iterĩ ciana cia thukuru cigĩcoka cikorwo nĩ ciathiĩ thukuru-rĩ nĩ cigana cigĩkorwo cigĩthira especially ciana iria irathoma day schools. Hihi tũrĩ o hau-rĩ nĩ ũrona ta twĩharĩirie kũigana harĩ gũcokereria mathomo gũkũ bũrũri-inĩ. Reke tuge kĩrĩa gĩkoragwo mũno ciana kana mathomo makĩa gũcokerera nĩ atĩ ona nginya thirikari nao nĩ ĩbĩraga tondũ mbeca iria magĩrĩire gũkorwo makĩruta manengere mathukuru matirutaga rĩu gwakorwo kwĩ hinya mũno na ihinda rĩrĩ rĩke njuge aciari no makoretwo mahatĩrĩire nĩ ũndũ wa mũtũrĩre no thirikari nayo ĩgacoka nĩ ĩbĩraga mũno nĩ ũndũ wa kũruta mbeca iria magĩrĩire gũkorwo makĩhe o thukuru o mwana nginya headmaster akoragwo na thĩna nginya ciana igakorwo ikĩingatwo thukuru. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũciari ũngĩ nake tũgĩkĩigue igũrũ rĩgiĩ ikinya rĩa thirikari gũkorwo ĩcenjetie tarĩki ici-rĩ we wĩ ta mũciari ũrona atĩa twambie na rĩtwa. Ũndũ ũmwe wa mbere njĩtagwo Charles Mariũko wa Mũraya ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Moro ndĩ mũhũri wa biacara itũra rĩa Moro na nĩtũkorwo tũgĩteithĩka rĩrĩa ciana ciũkoo cigũcoka cukuru. Ũndũ ũmwe wa mbere nĩ ngwenda kwĩra waziri nĩ aragĩkire ũndũ mwega nĩ ũndũ wa kũrũgamia ciana nĩ ũndũ wa kũrĩa kwĩna mafuriko ma mbura no ũndũ ũrĩa arekire mũru mũno nĩ kwĩra andũ 11th hour kũrĩa andũ na matarĩ na ũndũ mareharĩirie ona ciana ingĩ nĩ ikorokete cukuru ona ciana ingĩ nĩ makorokete gũka kũgũra indo matuka-inĩ ma maitũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga thirikari itũ nĩ kwenderere mũno ũhoro wa mafuriko tondũ twĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa matũra maya mekuo tondũ andũ angĩ nĩ makĩtwo na kũndũ kũrarehe hathara tondũ angĩ makĩte kũrĩa mbura ĩgeraga na mbura gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩgirĩrĩrio kũgera kũrĩa ĩgeraga koguo nĩ tũkũria thirikari itũ ĩkorwo ĩ focus ũhoro wa ihinda rĩroka ta rĩu tũrerwo mbura no ĩkwenderea kuura koguo nĩ makwenda moe hatua nene mũno na magerie kũrĩkia ndeto icio na njĩra ĩrĩa njega. Mũthia makĩria tũgĩkĩnyitanĩra na maitũ agĩtwĩre ciana ciaku nĩ ũraharĩirie gũcokia thukuru. Njĩtagwo Lucy Njuguna ciana ndĩraciharĩirie wega gũcoka cukuru no rĩu nĩ tũgĩkorirwo nĩ surprise ona gũtuĩka no tũrona arĩ o wega tondũ kũrĩa pati imwe cia bũrũri gũkĩihũire maĩ-rĩ no tũrauga no wega handũ ha gũgĩcokia ciana cukuru ningĩ tuone maũndũ mangĩ-rĩ kaba magĩikare o mũciĩ tuone next week ũrĩa gũgũgĩkorwo. Tũkĩrora maũndũ ma CBC nona ta twĩharĩirie kũigana gũthiĩ na mbere nayo. Ĩyo bado
Iyo bado ni ratuhingica muno ona gutuika riu kuringana na uria riu kwathiaga tene uthie na matumbe uthie na ngoko uthie na kiri no turona riu ni rathie kihutha ni turathie tukimenyeraga ni ngatho makiria ni undu wa ihinda riaku guku gwa station ya Inooro TV no agikigwa mundu gwitwo Gathoni wa Njihia macio nimo mawoni ma aciari kuma gicigo-ini mbunge kia Moro maragikiuga ni mati ni maragikiguite ati kana ni maikorwo magikigwa kukiri na ihumuka thutha wa thirikari gwikorwo igikianire gugicenjia tariki cia gukihingura mathukuru kumana na miyoro ya mai iria thiete na mbere na gukihura guku bururi na kwa ihinda riri ni ati aciari maragithio na mbere na mehariria mamuthia magigitanyaga kuona mwerekero uria ungi thirikari igukorwo igikiheana ni ndigukona na mangi indi no guhundura mwaro mwena wa studio na handu-ini ha Inooro TV kuma gatagati-ini ga tauni ya Moro ni njitagwo Sam Njuguna. Muno Sam Njuguna kuma mwena wa Molo ni undu wa riboti yo na kwaraniria na aciari